Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩwe ĩno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Icio ici. Karibuni. Karibuni sana Asante sana. huku kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, ploti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ahotithĩtie gũkorwo ndĩho na ngakorwo ndĩ na hinya na ũtorania wa Ngai witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we, na tũgoce Ngai ũrĩa we, na twambararie Ngai ũrĩa we. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũtũnganaga thaa 4, na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, tũthome ibuku rĩa Ngai, twĩtĩkĩrĩtio nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Na tondũ tũtirigĩte kuonana mathaa ta maya, nĩ wega twambe tũhoe nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Thank you. Kei tũhoe. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndagũtũgĩria tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩarĩria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndahoya arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ ũgariũrane nao, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamĩtĩria hinya wa matu-inĩ. O na niĩ ndetia hinya wa Roho Mũtheru, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Athuri aya ndahoya ũmatherie na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, na ũtorania wa Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndũkarore mawonje na mawathe makwa Ngai, njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko arĩ we. Ndambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ndanengerana Theophilus TV moko-inĩ maku, ndanengerana Theophilus Church moko-inĩ maku, ici itirĩ moko-inĩ ma mũndũ, ciĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩkorwo makĩregana na uge waku, na arĩa mangĩkorwo makĩregana na wĩra waku ũrutĩke, onao no wĩra wa moko maku Ngai. Nĩo makararagia uuge ũrĩa muuge, nĩo makanjaga maũndũ marĩa mekĩrĩtwo right, no no wĩra wa moko maku onao. Ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, tũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya marĩ mabũrũri matiganĩte, tũgĩcokereria thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Jehova nĩ tũhurũkĩte, no nĩ twahoya Ngai ũtũhe roho wa kĩririkano. Ũreke tũthome na tũthiĩ na mbere, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũgĩthiĩ na mbere na morutani marĩa tũharĩrĩirio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngakwĩra wĩ kuo mũno na wĩ mũrathime mũno na Ngai nĩ akũhotanĩire mũno. Nĩ njũĩ nĩ twarũgirie mwaka wega na nĩ njũĩ nĩ twakĩrĩire thigũkũ wega na rĩu nĩ gũgĩcokereria mawĩra-inĩ kama kawaida. Ũmũthĩ kwĩna wĩra ũkũrutangagwo ndũnarĩkĩrĩra wega. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhĩtanĩte, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrũgamĩte, maũndũ mothe nĩ mega nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ tũnyitanĩire nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Rũcinĩ noguo tũtanahota kũnyitanĩra, mĩtambo ndiuma stable, no nĩ ngũgĩũkĩrĩte na ngakĩharĩria na maũndũ mothe magakorwo me mega, no gũgagĩkorwo nayo narĩo rĩera nĩ mũĩ no rĩa mwene, na Ngai witũ no mwĩhokeku. No nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũ stabilize mĩena-inĩ yothe, Tondũ rĩu tũraruta wĩra na ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete na ũmenyo ũrĩa atũhete. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai gũtũcokereria. Ta reke ngwĩre nĩ kĩama. Nĩ kĩama gũkorwo wĩ mũgima, nĩ kĩama gũkorwo wĩ muoyo, nĩ kĩama Gũkorwo ũtarĩ na kĩrema handũ. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Na tondũ mwaka ũyũ nĩ ndĩrenda twĩke maũndũ, niĩ ndĩroigire Ngai ahotithie hakwa gwĩka ciĩko gũkĩra kwaria na kanua. Gwĩka ciĩko gũkĩra kwaria na kanua. Ciĩko cianĩrĩre gũkĩra mĩario. Tondũ nĩ nyanĩrĩire, nĩ njugĩte, nĩ njarĩtie, rĩu nĩ njetereire ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai egũtũhe wa gwĩka ciĩko. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩhokekete gũkorwo wĩ kuo, na ũgakorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũthomete ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ twĩrutĩte kũiganagĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ tũrerwo side ya notification na ũhoro ũcio no tuma naguo haha na Ibra no no tũgũkĩrora nĩkĩ kĩũru ndiramenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ. Andũ aingĩ nĩ mara complain ũhoro wa notification na nĩ tũgũkĩrora maũndũ macio mothe nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Ngenda kuga Nĩ harĩ na ũndũ ũmwe tu ũngĩtũma tũcokerie Ngai ngatho, gũkorwo twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũngĩtũma twambararie Ngai, gũkorwo atĩ hatirĩ handũ haragũtura, gũkorwo atĩ gũtirĩ thĩna wĩ naguo, wĩna hinya na ũtorania wa Ngai. Na nĩ wega andũ macokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli. Na nĩ ndĩronaga arĩ wega, na nĩ ndĩronaga ũndũ ũcio ũrĩ mwega, andũ kũnyitana na andũ kũnyitanĩra, na andũ kwĩrana na andũ kwaria mũno. Na tũikare thĩ twĩcirie na twĩrane ũhoro ũyũ ũkumagara atĩa na ũgũkinyĩra andũ aingĩ atĩa. Ibuku rĩrĩ nĩ ndĩrerirĩria andũ aingĩ mũno marĩthikĩrĩrie. Na nĩ ndĩrenda andũ aingĩ mũno marĩtaũkwo. Tondũ ndĩrakorire kũrĩ ona ũrimũ wa kĩroho. Na andũ nĩ mekwendwo magimare kĩroho. Na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgimara kĩroho nayo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga ĩno ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na kũmũruta ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Andũ marĩ o thutha. Na ciũria iria njũrĩtio nĩ citũmĩte nyone andũ marĩ o thutha. Na ngaigua thĩna na ngaigua kĩeha. Tondũ nĩ menyete atĩ rĩrĩa ũgakorwo ũkĩĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũndũ ũcio nĩ menyete na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũũrutaga nĩgetha tũtherie meciria maku, therie ngoro yaku, na mwĩrĩ ũyũ waku ndĩũtherie ũgacĩre ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Na njĩra ya kũũtheria-rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũũkania, kũũkania. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrathĩka na ũgakanĩka. Kũũruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ũrarutĩka. Na ũhoro wa ũmũndũ, gũthenga thĩiniĩ wa mũndũ nĩ ũhoro ũrabatara ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha andũ manyite na mataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ tũrabatarania gũthiĩ an extra mile ũhoro-inĩ wa mahoya. Ngai ahũthĩrie andũ meciria, tondũ andũ marathomithio kiugo me absent minded. Andũ maraheo ũhoro me kũraihu na meciria. Na nĩ ũgũtahwo nĩ thĩ, na nĩ ũgũtahwo nĩ maũndũ. Ũguo nĩ wega ũmenye nĩ harĩ na wĩra ingĩkũhe wa kũhoera Ngai ahũthie meciria ma andũ. Ngai etĩkĩre kũhũthia ngoro cia andũ aya, ciigue na inyite na ciende wĩra wa Ngai. Tondũ harĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no nyende mũndũ o wothe aigue e mũkenu na aigue acanjamũkĩte nĩ kiugo kĩa Ngai. No ndĩrakorire ona harĩa tũthomete hanini kũrĩ andũ me thutha. Ta rĩu he mũndũ ũrahũrire thimũ ira aranjĩra, ithuĩ rĩ, kuma twauma Perigamo rĩ, kaũndũ karĩa aragwetire gatinangenia ndigũtinda ngĩkagweta. No ndĩrona andũ no ohe, andũ nĩ anyite mĩgwate. Na caitani ndarareka andũ a Ngai mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ nĩ marateng'erera matũhũhũ mũno. No ũhoro harĩa ũiganĩire wega na harĩa ũrikĩire wega, andũ matirateng'era nĩho. Ngai no atũteithirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũrabatara gũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ ndĩretĩkia Ngai gũgĩkinya Sunday, Ngai nĩ egũkorwo atũhete revelation ya ũrĩa tũgũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, tondũ ndikwenda tũthiĩ ũrĩa andũ marathiĩ, ngwenda gũthiĩ na ũrĩa Ngai ekũndeithia. Na ndikwenda gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrekwo, ngwenda gwĩka ũndũ tondũ Ngai nĩ arahotithia gwĩka. Ngwenda kuga ũndũ tondũ Ngai nĩ ahotithia kuga. Nĩgetha andũ aya matikaritũhĩrwo nĩ meciria, nĩgetha andũ aya matikaritũhĩrwo nĩ rũgendo. Ũguo nĩ ndĩretĩkia no tũkũgĩa na gĩikaro na twarie. Ta rekei ndĩmwĩre, gĩkeno gĩakwa korwo ũhoro ũyũ nĩ ũkundanagio, ingĩmũkundia na gaciko. Korwo nĩ ũkundanagio, ingĩmũkundia na gaciko. Ĩ ũguo ta ndawa, ingĩgũkundia tũna. Na ndingĩenda ũtahĩke ona kamwe. Ingĩenda tũikare mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Acio ndona makiuga matirona, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma notification ici itironania. Nawe wakiuga ũguo ngagĩgũcĩra. Ah, harĩa twakinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twakinyĩte Ezekieli ithatũ. Na nĩ twathomete na tũgakinya nginya raini ya 11. Na nĩ ngwendaga twambe tũrũge hanini o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, wambe ũguũrie ũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 9. Nĩngwenda wambe ũrũge Ezekieli 3, mũraini wa 11, wambe ũrũge chapter 4, chapter 5, chapter 6, 7, 8, 9, verse 1. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ĩkorwo ĩ reference itũ ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na tũkorwo no tũgũgĩtwarana nawe wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 9:1, Hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Thengererai hakuhĩ, inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Nĩ tũkwandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Nĩ Ibra twĩ nake ũmũthĩ nĩwe producer. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twaingĩra hau Ezekieli 9 kwambĩrĩria 1. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, Thengererai hakuhĩ, thengererai hakuhĩ, inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ nĩgetha tũnyitithanie, na tũgũthoma nginya raini ya gatatũ. Na atĩrĩrĩ, andũ atandatũ magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, Mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani, na eyohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki-marũa njohero yake, nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ngai arotũhe ũguũrio. Rĩrĩa mũgambo ũyũ woimire, Ezekieli aroiga gũkĩanĩrĩrwo matũ-inĩ make. Gũkĩanĩrĩrwo matũ-inĩ make. Na mũgambo mũnene ũkĩanĩrĩra na ũkiuga, Thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ aguũragia maũndũ marĩa marĩ ruo. Nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe, na nĩ aguũragia maũndũ marĩa marekanĩrio o na rungu rwa tĩri. Matũ-inĩ maku nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũgambo. Matũ-inĩ maku. Ngai aroarekereria mũgambo matũ-inĩ maku. Ngai aroreka mũgambo wake ũgũkinyĩrĩre matũ-inĩ maku. Na kĩrĩa ũkwĩrwo ũkue, ũkue. Kĩrĩa ũkwĩrwo ũnyite na guoko ũnyite. Tondũ andũ aingĩ nĩ marerwo no matiraigua na matiranyita. Werwo ũkue rũhiũ ũkoiga we ndũrĩ woragana na ndũrĩ waita thakame. Ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa Betũrũ rĩrĩa onire kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama gĩkuĩte nyamũ cia mĩthemba yothe aringithĩtio kĩgunyĩ na kĩiyũrĩte tũgunyũ, ciũra, indo cia mĩthemba yothe, tũtambi tuothe. Akĩrwo kĩra ũrĩe, akiuga niĩ ca, niĩ ndikũrĩa tondũ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro. Matũ-inĩ maku mũgambo ũrĩa ũkũigua wa Ngai wathĩkĩre. Ezekieli akĩarĩrio na ũhoro wa rũhiũ rwa kũninana. Bwana asifiwe sana. Na andũ atandatũ magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara, tondũ mũgambo nĩ ũiguirwo na nĩ wanĩrĩirwo. Maandĩko makoiga ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa andũ aya atandatũ ehumbĩte nguo cia gatani. No ũyũ-rĩ, eyohete ũthamaki, eyohete rũhĩa rwa rwangi, eh, rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nao magĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ũyũ-rĩ, eyohete rũhĩa. Na rũhĩa rũrũ-rĩ, rwĩna rwangi, rwĩna rangi wa mwandĩki. Mwandĩki marũa. Na rũhĩa rũrũ ruohereirio njohero-inĩ yake. Ũrĩa tumĩte thutha, ũrĩa tumĩte thutha, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njohero-inĩ yake eyohereirie ũthamaki, eyohereirie maũndũ matarĩ ma gũthira, na eyohereirie maũndũ ma gũtũũra. Nĩngwenda ũtaũkwo na ũmenye authority ĩ njohero-inĩ ya mwathani witũ Jesu Kristo. Na mwĩhotoro-inĩ ũyũ nĩho hena rũhĩa rwa ũthamaki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No mũgambo ũrĩa ũratwarĩria tũtirenda kũwathĩkĩra. Twerwo tũkue rũhiũ, tũrenda gũkua karamu. Twerwo tũkue karamu, hĩndĩ ya gũkua karamu, tũrenda gũkua rũhiũ. Twerwo tũikare twĩiguĩte, tũrenda gũthiĩ toro, tondũ tũrĩ anogu, nĩ tũrutĩte wĩra mũthenya mũgima. Twerwo tũkome twarĩrio nĩ Ngai, nĩ hĩndĩ tũrahĩhia mbembe na nyama na indo iria ingĩ ciothe ingĩhĩhagio. Ngai arotũteithia. Matũ-inĩ maku mũgambo ũrĩa ũraigua ndũkae kũũcenjia. Ndũkae gũcenjia mũgambo ũrĩa ũraigua. Ngai nĩ atũteithie. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorũo wambatĩte na igũrũ uumĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathiithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ thĩinĩ warĩo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũkinye haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩrĩra tũrarĩrĩra, nĩ gũcakaĩra tũracakaĩra maũndũ mothe marĩa me thahu. Na mũraika wa Ngai nĩ atũmwo oke ekĩre rũri andũ othe mena ruo na wĩra wa Ngai, na we ndũroneka. No itherũ ũmũndũ waku ndũrareka wonekane nĩgetha wĩkĩrwo rũri thithi-inĩ waku. Arĩa mararĩha nĩ mathahu ma thakame gũitĩka mekĩrwo rũri. Nĩ ngũgũthomera raini ya kana. Arĩa mararĩra, Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa ruo rwa mawaganu marĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũgũcokerera raini ĩyo ya kana. Nĩ ũkũhota gũtuĩkanĩria Jerusalemu gatagatĩ? Nĩ ũkũhota? Nĩ ũkũhota gũthiũrũrũka itũũra rĩrĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ? Nĩ ũkũhota? Nĩ ũkũhota gũturia maru nĩ tondũ wa kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai? Nĩ ũkũhota gũcakaĩra? Nĩ ũkũhota gũcakaĩra andũ arĩa othe marĩ na mehia? Nĩ ũĩ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo ta mũndũ we? Nĩ ũĩ nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo ta mũndũ we? Nĩ ũĩ ũguo? Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere gatagatĩ ka Jerusalemu. Na ũkĩgera gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathiithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra maũndũ mothe ma thahu marĩa mekagwo gũkũ gũkũ thĩinĩ warĩo. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩatuĩkanio na hiũ, itũũra-inĩ rĩrĩ rĩatuĩkanio na mabanga, thiĩ wĩkĩre andũ rũũri. Tondũ gwatuĩkanio na mabanga na thakame no ĩgũitĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No nĩ kũrĩ na andũ megũkorwo mekĩrĩtwo rũũri mathithi-inĩ mao thĩinĩ wa itũũra rĩu, nawe ũrĩ ũmwe. Rekei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũtige macindano ma wĩra wa Ngai. Rekei tũtigane na ũnũhi wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtige gwĩka ũndũ tũkenie andũ. Andũ aingĩ tondũ ona ũrona marũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo ndũgamĩte, nĩ kũrĩ maũndũ itangĩka mũtikarakare, tondũ nĩ inyuĩ mugaga, tondũ nĩ inyuĩ mwaragia. Ũguo andũ ona nĩ mariuma njĩra-inĩ cia Ngai, matuo moime kanua-inĩ ka Ngai, nĩ tondũ wa kwenda gũkenia kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkende gwĩka ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ, thikĩrĩria na matũ maku. Mũgambo ũrĩa ũkũigua matũ-inĩ maku wa Jehova ũwathĩkĩre. Tondũ Ngai nĩ ekwaria na mũgambo mũnene, na ndekwarĩria matũ-inĩ ma mũndũ. Nĩguo ti itherũ, Jehova Ngai nĩ aragia na iroto na cioneki. Na nĩ njonokaga mũno nĩ andũ arĩa moigaga nĩ marĩrio nĩ Ngai kĩroto gĩa gĩthirĩ magakĩnengera mũndũ ũngĩ. Maandĩko moigĩte atĩa? Ta thoma maandĩko ũigue na ndigũkwĩra harĩa marĩ. Mũndũ wothe waragia kĩroto gĩtakinyĩire mwene agakĩnengerana nĩ mũgeke uge-inĩ wa Ngai. Ũthome maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ona ndigũkwĩra nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Wĩiguĩre mũgambo wa Jehova, wĩiguĩre mũgambo wa Ngai, wĩiguĩre kiugo kĩa Ngai. Matũ-inĩ maku nĩmo Ngai abatarĩte kwarĩria. Coro wa Ngai aũigĩte matũ-inĩ maku. Na nĩwe Ngai ekwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩ tondũ wa wĩra wake. Ũngĩkaigua mũndũ ũrarota akaneana kĩroto gĩaku harĩ mũndũ, ũcio nĩ mũragani na njĩra ya kĩroho. Kwanja mũndũrũme angĩkorwo aranengera mũkaguo nĩ ũgwati. We na mũkaguo nĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra tene. We na mũthuriguo nĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra tene. Nĩ kũrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte ũhoro-inĩ wa andũ acio. Atĩ nĩ makoragwo na gatithio wĩra-inĩ wa mwĩhoko ũrĩa makoragwo mehokeirwo. Na ũndũ ũcio Jehova Ngai ndaũkonbamaga, nĩ kũrumwo ũrumagwo. Ndĩrenda kwarĩria matũ maku tondũ nĩmo Ngai arenda kũhũthĩra. Matũ maku nĩmo Ngai arenda kwarĩria. Ũigue na ũnyite. Ndũkanarote kĩroto kĩa gĩthirĩ kana kĩa ng'ania ũkĩnengera mũndũ ũngĩ. Ũgakorwo ũrĩ mũtege na wĩ mũrume nĩ maandĩko. Kwanja ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno na ũkamakia. Andũ matuĩkire ndivai na tene. Andũ matuĩkire anabii a mathara tene. No rĩrĩ, rĩrĩa mũtoĩ mũtiroragio. No rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Nĩ mũkwĩharĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli arĩ na ithe witũ gũtuĩka mũndũ kũrĩ. Niĩ ndĩrenda ũtuĩke mũndũ kũrĩ. Mũndũ wa kwĩyonera Ngai na maitho make, mũndũ wa kwĩiguĩra Ngai na matũ make, mũndũ wa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Arutwo marĩrĩirie Mwathani, mateteire Mwathani, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩo meyoneire Mwathani akĩhũnia andũ ngiri nyingĩ. Nĩo meyoneire Batimaya akĩhingũrwo maitho, nĩo meyoneire ithua igĩtwara na akuũ makĩriũka. Nĩngwenda wĩyonere Mwathani, warĩrĩrie Mwathani ũrĩa wĩyoneire. Nĩngwenda wĩiguĩre ndũmĩrĩri ya Ngai, warĩrĩrie Ngai ũrĩa wĩkĩrĩte ndũmĩrĩri matũ-inĩ maku. Ngai nĩ kwanĩrĩra aranĩrĩra o matũ-inĩ maku, agakwĩra ũrũgame ki ta mũndũrũme akũhũthĩre. Akwĩra ũrũgame wega ta mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ matũ maku Ngai nĩ abatarĩtio nĩmo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ uumĩte akerubi-inĩ, harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ ũtuĩkanie. Mũgambo ũyũ-rĩ, ũragerera matũ-inĩ maku-rĩ, ũrakwĩra atĩa? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie mũciĩ-inĩ wa mũndũ? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie njuko-inĩ? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie rũmena-inĩ? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie rũthũũro-inĩ? No. Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie itũũra ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu. Ũhoere andũ na mekĩrwo rũũri rwa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Mekĩrwo rũũri rwa thakame ya Gatũrũme. Na wĩkĩre rũũri mathiithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thahu marĩa mekagwo gũkũ thĩ. Marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo, itũũra rĩrĩ, Jerusalemu. Matũ maku maraigua kĩ? Nĩkĩ kĩratũma wende matũ maku maigue matũhũhũ? Ko taiguaga mũgambo ũgataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩcirie maithori nĩ Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩcirie kũgũthũka nĩ Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩcirie ona andũ kũhunjia makĩgaragaragia nĩ Ngai? Maitho maku maũndũ macio marona nĩmo maratũma wĩtĩkie Ngai. Ndũkeyonere maũndũ mangĩ me hinya moimanĩte na kũrĩ Ngai na na marekereirio nĩ tondũ waku. Ndũkĩiguĩre maũndũ maingĩ marĩ ũhoti. Matũ-inĩ maku wĩiguĩre maũndũ maingĩ marĩ ũhoti. Nĩ ũkũhota gwĩkĩra andũ aya rũũri mathiithi-inĩ mao. Tondũ nĩ maracakaĩra wĩra wa Ngai. Nĩ ũkũhota. Ta reke ngũthomere raini ya gatano na ya gatandatũ. Naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ-rĩ, ngĩigua akĩmera atĩrĩ, Na inyuĩ, thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ, mũmuumĩte thutha, mũkahũrane, menyai mũreke maitho manyu macayanĩre. Nĩ ngũgũthomera nginya raini ya mũgwanja. Menyai mũreke maitho manyu macayanĩre, o na kana mũiguanĩre tha. Reke ngũthomere raini ya mũgwanja. No, ya gatandatũ sorry. Ũragai o kũũraga biũ athuri, na anake, na airĩtu, na twana tũnini, o na andũ-a-nja, no rĩrĩ, mũtigathengerere mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri. Ũraganai biũ kũũragana, no rĩrĩ, mũtigathengerere mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri. Njũragano iria irĩ kuo nĩ igũkũhĩtũka we. Njũragano iria irĩ kuo nĩ ikũhĩtũka niĩ. Tondũ nĩ njĩkĩrĩtwo rũũri. Mũthiro ũrĩa ũrĩ kuo, makambuni ma andũ makĩhingwo na makĩhingwo na makĩhingwo, nĩ mekũhĩtũka ĩno ya Theophilus TV. Tondũ nĩ njĩkĩre rũũri, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na rĩkorwo mwataũkwo nĩ rũũri rũrĩa ndĩrenda mwĩkĩrwo rwa thakame ya Gatũrũme, nĩgetha ũmũndũ waku ndũkanyitithanio na ũmũndũ wa mũhuro wa riũa, ũgitĩrwo nĩ tondũ wa rũũri rũu rwa thakame. Ũgitĩrwo nĩ tondũ wa rũũri rwa thakame ya Jesu Kristo. Na rĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ũragai o kũũraga biũ, athuri na anake na airĩtu na twana tũnini, o na andũ a nja. No rĩrĩ, mũtigathengerere mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio maarĩ o hau mbere ya nyũmba ĩo. Nĩ ũhoro mũritũ. Atĩ ũhoro ũyũ wambĩrĩrio kĩgongona-inĩ. Ũhoro wa mũthiro kwambĩrĩrio kĩgongona-inĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mbara ona iria nditũ mũno na ũrogi ũrĩa mũingĩ mũno wa kĩroho ũtigarĩire kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ monaga ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ magethithimũkwo. Nĩ kũrĩ andũ monaga ndarũgama mathabahu-inĩ magethithimũkwo. Mũndũ ta ũcio angĩnengerwo rũhiũ angĩgũtinangia agũtinangie, no ndangĩhota tondũ nĩ njĩkĩrĩtwo rũũri rwa thakame ya Gatũrũme. Andũ mena ũiru nginya na mĩciĩ ya andũ, andũ mena ũiru nginya na ciana cia athuri na cia atumia, andũ mena ũiru nginya na ciana ciene. Kĩgongona kĩa ũiru tondũ nĩ tũgũgĩthoma o tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Ezekieli, nĩ ũkũigua ũrĩa ũiru wambararĩte, nĩ ũkũigua ũrĩa ũiru ũtheremete, na ũiru ũkĩte wĩhithĩte mũno tarĩ ũhonokio, na tarĩ kwenda ũrendera mũndũ maũndũ mega, no nĩ roho wa ũiru. Na ũiru wĩ sister-inĩ acio mũciaranĩirwo nao, ũiru wĩ thĩinĩ wa sister-inĩ ũcio waku, no ndũngĩwona. Ũiru wĩ thĩinĩ wa brother-inĩ ĩyo yaku mũciaranĩirwo nayo, no ndũngĩwona. Ũiru wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio mũrutithanagia wĩra, no ndũngĩwona. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũhonokia ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ rũũri rwa thakame ya gatũrũme. Rũhiũ rwa ũiru nĩ rũrekererie na andũ matirenda gũkĩrwo. Rũhiũ rwa rũthũro nĩ rũrekererie na rũhiũ rwa ũiru ũririkane nĩruo ruoragire mũndũ ũgwĩtwo Habili, tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩka. Nĩ harĩ ũndũ ngũkũruta, nĩ harĩ ũndũ ngũgũthomithia, ta thikĩrĩria na ũigue. Bwana asifiwe sana. Habili ndakuire tondũ wa mũgũnda, ugai ameni. Habili ndakuire nĩ tondũ wa marima ma maĩ marĩa enjete atĩ nĩgetha matigwo na Kaini, ugai ameni. Habili ndakuire nĩ tondũ wa ngari, ndagatuĩke wa kũgaya ithe ngari itigwo na Kaini atĩ nĩkĩo oragagwo, ugai ameni. Moko ma Habili marĩ marathime. Habili arĩ mũndũ wa Ngai, arĩ mũndũ mũrathime, akuire ũtungata. Hau tokorwo mũtirĩ mwerũ. Akuire nĩ tondũ wa ũtungata. O ũtungata wake gũkũ thĩ ũgetĩkĩrĩka igũrũ. Ta rĩu niĩ ingĩtua gũkua no nguire ũtungata. Tondũ nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno na ũtungata ũyũ wakwa. Na niĩ ndirĩ ũiru na ũtungata wa mũndũ. Ona ũngĩtua kũninwo no ũninirwo nĩ tondũ wa ũtungata ũcio waku. No gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Habili akuire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai, ugai ameni. Habili akuire nĩ tondũ wa kwenda Ngai, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Habili akuire nĩ tondũ wa kũhe Ngai the best. Na nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere Habili ahete Ngai kĩega nĩ kĩ? Nĩ ngoro, nĩ meciria, ona rũrĩmĩ. Ũguo indo iria touchable iria anyitaga gũtwara mbere ya Ngai ciakoragwo ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩ tondũ wa moko marĩa manyitĩte, nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩa yatwara na yathiĩ kũruta, nĩ tondũ wa meciria marĩa maheanire na ngoro ĩrĩa ĩthugundire, igongona rĩgetĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mũgũkua nĩ tondũ wa ũtungata. Na mũkũrĩo nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Mũkũrĩo nĩ andũ arĩa nyũmba yanyu kĩũmbe. No wona wetĩkĩra gwĩkĩrwo rũri ona wĩ ndungata wĩtĩkĩre kwĩnyihia ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ma ndĩ na ira na ũmũthĩ no ndũnganĩte na andũ na ũgakora mawĩra marĩa andũ marakũrutĩra ũrĩa mageretwo ngero nĩ sisters ciao. Ta he mũthuri ũmwe twarigĩrĩria nake. Na ndũmĩra mbica cia ruo mũno haha. Na Ngai akũrathime mũno ithe witũ. Atĩ aronũhĩrwo ũrĩmi wake wothe wa ng'ombe ta 50 nĩ sister yake. Ũrĩa endete, ũrĩa maciaranĩirwo. Njiguire maũndũ maritũ, na ti maũndũ ta macio itarĩ ndaigua, no nĩ gũka mokaga gwĩkĩra na hinya. Atĩ mũndũ aranyita ngari yake ũguo ya matumbĩ atware matumbĩ, ngari yumage mwaki matumbĩ makahĩa magathira. Tondũ nĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhoi wa ndaimono. Narĩo ihoya rĩrĩa hoete nĩkĩo ndĩroigire niĩ nĩ ciĩko ndikwenda maũndũ maingĩ nĩ kuohora kĩrĩa kĩohetwo niĩ nĩ njũĩ andũ managererio ruo-inĩ nĩ bamĩrĩ niĩ ndanagererio ruo-inĩ nginya ona nĩ bamĩrĩ yakwa yakwa kũrĩa njiarĩtwo Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ families cianageranĩria maruo-inĩ manarogana ira ndĩrareheirwo kesi ya gĩtambaya Ndareheirwo kesi ya gĩtambaya handkerchief na ndageria gwĩciria andũ marenda atĩa ndĩrarigwo. Na nĩ ũhoro wĩ ruo. Buratha ĩkĩroga buratha ĩrĩa ĩngĩ yao, agathiĩ akoya handkerchief ya mwana. Agathiĩ agathĩnja nyamũ iria magĩthĩnjaga mbũri na ndũĩ, agakarikia thakame-inĩ ya mbũri. Agacoka agakarikia maũndũ-inĩ mangĩ maritũ mangĩ ona tũtigũkĩgweta. Agacoka gatambaya kau akanengera mũriũ athiĩ akaige mũtwe-inĩ wa cousin yake. Atĩ tondũ nĩagĩa na ndigiri, atĩ tondũ mwana ũcio nĩeka ndigiri ya mathabu na ahĩtũka wega mũno, mwana ũcio wĩna ndigiri ĩyo akagũrũka, agaikĩrio roho wa ũgũrũki. Ona kaba itangĩroigire nĩ ciĩko niĩ ngwĩka Ngai onekane, tondũ kanua kũrĩ andũ ũtangĩkĩria kanua. Wĩra ũrĩa ũkĩte thikũ icio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nginya ndĩrarura wĩra ũcio ngera Ngai nĩ thengiũ. Matiamenyire, matiramenyete nĩ gatambaya. No tondũ tũkoretwo tũkĩhoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngĩũria mwanake nĩkĩ ũhetwo, he kĩndũ ũhetwo nĩ mũndũ kĩheo. Akĩnjĩra mimi mtu mwenye amenipatia zawadi ni cousin yangu wa babangu mdogo alinipatia handkerchief. Ngĩmwĩra enda uniletee hiyo handkerchief tondũ harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega na nĩho ũhoro ũkoragwo ũritũhĩire. Ngĩmera gĩtambaya gĩkĩ magongona marĩa marutĩirwo na makaigwo pillow-inĩ ya mwana. Maũndũ mangĩ nĩ maritũ. Na rĩrĩa ndanyitire handkerchief ĩyo ũguo, nĩ ndĩramĩnyitire ũguo, Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Na andũ angĩ nĩ ndĩrĩmetĩkagĩria Makandĩka maũndũ macio woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũcio nĩ mbu aroigire. Ndĩramĩamũra na maguta matheru ma Mwathani. Ke ngwĩre, ĩtĩkiai Ngai. Roho ũroimire ũhana wa mbĩa. Roho ũroimire ũhana wa mbĩa. To ti mbĩa, ndũkanaheenie mũndũ atĩ nĩ mbĩa ciumaga. Nĩ roho wĩhananĩtie na mbĩa. Nĩ andũ manekwo deliverance makoiga atĩ nyonire nyau yoima, gũtirĩ nyau yumaga, nĩ roho ũhana nyau. Na hau nĩho andũ aingĩ matakũranaga. Na mwanake ũcio aratuĩka delivered. Nĩ njĩtĩkĩtie ona mũthuri ũcio njĩkire deliverance ũmũthĩ nditũ mũno nĩ ekũruta ũira atatoa ushuhuda. Nĩ ciĩko ti kwaria na kanua nĩ ciĩko nĩ ciĩko ikwanĩrĩra mwaka ũyũ nĩgetha mũmenye Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Na nĩgetha mũmenye Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ ũrĩkũ. Tondũ nĩ Ngai. Ĩkĩrwoi rũũri, tondũ mũgambo ũrĩa ũroka, ũroka matũ-inĩ maku. Ĩkĩrwoi rũũri ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha ciĩko cia wĩra ũyũ cionekane. Ciĩko cia wĩra ũyũ cionekane. Itarĩ ndĩrerwo ndĩraruta ndaimono na ndaimono ndirutĩte wĩra tondũ ũguo nĩguo Jesu witũ akĩrirwo na twerirwo tũgwĩka maũndũ manene tũmũkĩre. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane, he matũ maku kwenda kũigua Ngai. Tiga kwenda gũthikĩrĩria njukũ. Tiga kwenda gũthikĩrĩria njambanio. Tiga kwenda gũthikĩrĩria igenyo. Ngai witũ arotũhe ũhoti. Na Ngai witũ arotũhe hinya. Na niĩ ndicenjagia tondũ andũ nĩ maracenjia. O ũrĩa mũkwenda gwĩta mwaka wanyu mwĩte igũrũ, o ũrĩa mũkwenda kuga mũgũikara ikarai igũrũ, no niĩ raini yakwa njugĩte ndĩrenda Ngai onanie ciĩko cianĩrĩre gũkĩra mĩario. Andũ nĩ marĩrĩire kĩgongona-inĩ lakini ni utapeli mtupu. Andũ nĩ moigĩire mbu igongona-inĩ, lakini ni unafiki. Ĩkai ciĩko. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwenda matũ maku maigue Ngai. Ngwenda matũ maku mũgambo waku wa Ngai wanĩrĩre matũ-inĩ maku. No ndũkaigue mũgambo wa mũndũ. Igua mũgambo wa Ngai. Igua kiugo kĩa Ngai. Igua hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũthomere raini ya mũgwanja ũnjĩre ũkũ understand atĩa. Nake agĩcoka akĩmera atĩrĩ, Ĩkĩrai nyũmba ĩno thahu, mũiyũrie nja ciayo andũ arĩa moragĩtwo, na mũcoke muume gũkũ mũthiĩ. Nao magĩkiumagara, makĩhũrana kũu itũũra-inĩ. Makĩrwo maihũrie nja thahu. Makĩrwo maihũrie nyũmba thahu. Nĩ mũĩ rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, Theophilus TV, Archbishop John Githire nĩ rĩihũrĩtio thahu. Nĩ kũrĩ maũndũ mageretie kũragwo na matingĩũragĩka. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩrĩ Philo Odinya Odinya nĩ rĩihũrĩtio thahu nĩ andũ mena kanua na mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩrĩ Nancy Kamau nĩ rĩihũrĩtio thahu. Rĩtwa rĩrĩ Ceci Joseph nĩ rĩihũrĩtio thahu. Ta reke ngwĩre, mũiru waku nĩ aihũrĩtie marĩtwa maku thahu, ona nyũmba yaku akamĩihũria thahu, ona ciana ciaku agacihũria thahu. Mĩrigĩtũ gwaku mũciĩ nĩ kũihũrie thahu. Na kũihũrĩtio thahu nĩ andũ a nyũmba yanyu arĩa matakwendaga kũu. Ona ũkerwo wĩ mũrogi, ona ũkerwo wĩ mũhoi wa mĩhianano, ũkaigĩrĩrwo igenyo ũtarĩ wona, nĩ kũihũria nyũmba yaku thahu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tondũ cikaro citũ nĩ njihũrie thahu. Wabici citũ nĩ njihũrie thahu. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩihũrĩtio thahu. Nĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Maũndũ marethererwo magethererwo magethererio o getha ũigĩrĩrwo kĩgenyo ũihũrio thahu ũnunge weherere andũ atĩ nĩgetha nao marũgame monekane o nĩ wathingu. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro wa kwenda gwĩthikĩrĩria ũhoro kuma harĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua. Tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa gũcaria no gĩgũkũihũria thahu. Nyũmba yaku no ĩgũthahie. Na cimba na maria ciothe igũthiĩ icario na kũu kũndũ guothe ciũke citwo hau. Nawe nĩwe ũgũkorwo na thĩna. Nawe nĩwe ũgũkorwo na ruo. Wabici yaku nĩ njihũrie thahu. Ũrageria kũhakanĩrĩrwo ũbutwo wĩra. To nĩ kũihũrie thahu. Ũrageria gũkĩrĩrwo to nĩ kũihũririo gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arotũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ arotũtungata tũigue mũgambo wa Ngai na matũ maitũ arĩ guo. Habili aiguire mũgambo wa Ngai, igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka rĩgĩtura mũrũ wa nyina. Menya igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka na wĩra waku wa Ngai wetĩkĩrĩka, noguo ũrĩa andũ mekũgĩa na ũiru. Ũthii wa na mbere waku wonekana, noguo kũgĩa andũ mekũgĩa na ũiru. Niĩ nĩ njũĩ pastor amwe me ũiru nĩ ũru mũno. Mendaga gũkorwo no o, na nĩ ũgwati. Na na reke ngwĩre roho wa kwenda gũkorwo nĩwe kusema nĩ roho wa ũmũndũ. Na roho ũcio wa ũmũndũ rĩ, nĩ tũkũigua werekagĩria mũndũ ha. Ko ta rora rora mũndũ ta Hamani akiuga nũ ũngĩ ũngĩtĩo nĩ mũthamaki tiga niĩ, roho wa kwenda gũkorwo nowe. Ũicũhagio na njibe ciaku, ndũicũhagĩrio njibe nĩ mũndũ. Amen. Atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ ũcio wĩ nja? Nĩ Hamani Mũhamedatha. Ĩĩ, okay. Gĩũke. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũtĩithia-rĩ, nake Hamani Mũhamedatha akiuga, akĩrĩ o niĩ, roho wa kwenda gũkorwo nowe we, nĩ mũũru. Nĩ mũũru na nĩ ũragaga, na ũragagwo na njibe ciaku, ndũragagwo na rũhiũ rwene. Ta, ka, kaĩ, kaĩ mũndũ ũgwĩtwo kaĩ mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ atinirio mũtwe na rũhiũ rwene nĩ Daudi? Oigaga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli, akenda gũconorithia Ngai wa Isiraeli. Akĩrora Daudi ũguo akĩmũnyira. Akĩrigwo nĩ gatũĩ gaka rĩu karoka tũrũe nako gaka. Nĩ gatũĩ gaka rĩu gaka kahĩĩ nĩ gakũ. Katũhĩĩ twa thikũ ici twagire handabu atĩa. Ndĩrarũa na athuri anene anene na no niĩ njũĩkaine mũrũi mbara roho wa ũniĩ. No niĩ mũrũi mbara gũkũ njorua. Gaka gacoke rĩu goke gathake. Ngwĩciria nĩ ũrĩa ihĩĩ ithakaga mbira. Ngwĩciria Goliathũ onaga Daudi ta athiĩ gũthaka mbira nake. Amen. Ngwĩciria eciragia gwathiĩ gũthakwo mbira. Roho wa ũniĩ ũragagwo na mĩtĩ ĩrĩa ũtuĩte. Roho wa nũ ũngĩ tiga niĩ ũninagwo na roho ũcio waku na indo iria wĩ nacio moko-inĩ maku. Rũhiũ rũrĩa rwa mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ noruo Daudi acomorire. Hamani Mũhamedatha, njibe iria icũhĩtie no ciambirwo nacio. Amen. Ũcio nĩ roho mũthemba wa mwanya, na ũgĩe na ũguũrio ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hingũra matũ maku ũigue mũgambo wa Ngai. Nĩ ũiguĩte mũgambo wa gĩthirĩ hĩndĩ ndaya? Ke ngũkinyĩrie ũhoro, tũthome kiugo gĩkĩ nawe, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda tũthikĩrĩrie na tũmũigue. Niĩ ti niĩ ngũgwatha, nĩ Ngai ũgũgwatha. Na ndũkanoige, Ngai nĩ arĩtie atarĩtie. Ũi andũ a Ngai ndamũthaitha. Tondũ igongona nyingĩ ciakĩtwo ũguo, Jehova aroiga, Ngai nĩ aranjarĩirie. Nĩguo nĩ aragia, wũi no nĩ kũhenanĩtio. Ngai aroiga nĩ kũhenanĩtio. Aingĩ nĩ cover up ya Ngai aroiga Ngai araria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa matũ. Ndarigwo nĩkĩ gĩtũmaga matũ maku mende gũthikĩrĩria o matũhũhũ. Matirĩ maragimara. Maitho maku nĩkĩ kĩratũma wende mone o maũndũ ma gũthira? Mũciĩ ũyũ wĩ wothe twaũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Studio ici twacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio gũkũ ndamĩhũndũra kusimu. Magongona mararutwo thaa ici nĩ tondũ wa studio ĩno na nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ. Mathatĩra tũnua-inĩ twanyu na moko-inĩ manyu. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ya caitani ĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe mũtũnganĩte na kũrĩa mũikarĩte thĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, ndamũmunya kuo na ndamwathĩrĩria gĩthagathago, na Ngai witũ agariũrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe mũrabangĩra nduma-inĩ nĩ ndĩmabangũrĩte. Ũguo Ngai watũma menye nĩ ndamenya maũndũ maigana ũna. Thank you Ngai. Thank you mwene ũhoti. Gũthiũrũrũka kũrathiũrũrũkwo haraganĩtie makinya manyu na ngaharagania mĩkĩre yanyu ya maũndũ na muonere wanyu wa maũndũ. Kĩrĩa mũroha gĩtingĩoheka nĩ kĩohore. Tigai kũhũra maĩ na ndĩrĩ, ũkĩrai mũrĩe, ũkĩrai mũnyue, mũinũke. Hallelujah. Kĩrĩa mũrageria kũritũhia thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, ndũkũritũha. Thũ ciakwa nĩ ndamenya mwĩ magongona-inĩ. Nĩ ndamuona kũrĩa mũrĩ, nĩ ndamuona mũciĩ ũrĩa mũtũnganĩte, nĩ ndamuona mũrĩ aigana, nĩ ndamuona nĩkĩ mũnyitĩte moko-inĩ manyu. Nĩ ndathatia maũndũ macio mwĩ namo. Na gũgĩkĩa rũcinĩ nĩ tũkũmenya, na no inyuĩ mũkoimbũra. Muge nĩ ndarega. Ndakwĩra nĩ inyuĩ mũkoimbũra. Nĩ inyuĩ mũkaruta ũira haha. Niĩ ndigwetha mũndũ. Nĩ inyuĩ mũkũruta ũira kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ inyuĩ mũkũruta ũira kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtarĩ wahitha ndundu ya ũndũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtarĩ, ũtarĩ wareka hobanĩrio nĩ maũndũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtwaranaga na niĩ, na nĩkĩo ngwĩtaga mũrata wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Ngai. Wanjĩra kwĩna operation ĩrathiĩ na mbere. Wanjĩra kwĩna kũndũ gũtũnganĩtwo na gũgaikarwo thĩ. Nĩ tondũ wa Theophilus TV na nĩ tondũ wa Theophilus Church. Githĩ ti wĩra waku? Rũĩrĩra wĩra waku. Githĩ ti ũtungata waku? Rũĩrĩra ũtungata waku. Ũguo roho wa ũiru wambatĩrĩte, nĩ ndaũnyihia na nĩ ndaũthengia. Roho wa ũiru ndũkũrehe njũragano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ we ũguũragia maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Cikaro ciatindwo cia njukũ. Andũ me ng'endo-inĩ kana me irio-inĩ cia mũthenya. Kana me mĩciĩ, kana me mawabici-inĩ, nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno. Ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũgoca mũno Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV. Ngai wakwa mwathani wakwa gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Tondũ wĩ Ngai teithia Theophilus TV. Teithia Theophilus Church. Ndeithia Ngai na ũnyite guoko arĩ we. Nĩ hũmĩte Ngai nĩ ihenya rĩrĩ. No nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte rũri. Nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte rũri. Nĩ thengiũ Ngai Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ. Ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe. Ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Theria mwĩrĩ ũyũ, Mwathani. Ndigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Ndigithũkania na gĩkuũ gĩothe. Mĩtego yothe nyambĩirwo, nĩ ndamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ othe ndũmĩirwo nĩgetha mandege na mĩario na maũndũ matiganĩte, Jehova, nĩ ndaharagania mĩthiĩre yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndetĩkia Ngai. Nĩ ndetĩkia. O na reke, Mwathani, iroto imwe ngoretwo ngĩ share na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ngai tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kuonania, nĩ thengiũ nĩ ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ riri waku. Matũ makwa nĩwe mekũigua. Matũ makwa nĩwe megũthikĩrĩria. Matũ makwa nĩwe mekũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩ Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda na to mĩgũnda tu. Nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi, mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o puroti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41, na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmaarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 maahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.